Aikari aya maugĩte ona thengia ya kũgeria gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũcio, atongoria kuma mwena ũcio makoretwo magĩtabania ungumania handũ-inĩ ha kũmateithia kũhũrana na thĩna ũcio. Ngothi icio cinungaga ta kĩndũ gĩkuũ, ta maiti. Ona ta haha ũngĩhĩtũka ndũngĩhota nginya ona kũrĩa gũthiĩ ũkĩrĩaga kĩndũ, ũthiaga ũkunĩkĩte maniũrũ ũũ. Ta rĩu niĩ njikaraga haha ũguo raini-inĩ ĩno na ndingĩhota gũthiĩ gũkombora nyũmba tondũ ndirĩ mbia, nĩ niĩ ndĩrarĩhĩra nginya ciana ciakwa school fees. Koguo nĩ ndĩrahoya korwo thirikari no ĩhote gũtwehereria kambuni ĩno haha, no ĩkorwo ĩtũteithĩtie biũ biũ. Tunaweza omba sana tusitolewe hapa juu sasa tunaishi hapa, kuna haya watu wote unaona hakuna wageni wanaishi hapa, na hawa watu hata hawalalangi hapa, wakifanya kazi usiku wanaenda na ndio wanaacha wamefungulia hii maji. Aikari aya maugĩte mateta mao kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo makoretwo makĩheo mĩkana, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte makorwo na wagagu. Tumejaribu, hakuna mtu hatujaleta hapa. MP tumemleta, MCA tumemleta, hakuna usaidizi tunaonanga. Na watu wa NEMA wakikuja hapa wanahongwa. Hakuna mkubwa yeyote hajai kuja hapa. Wakija hapa huwa wanahongwa na hawa watu, na hawa watu ni wa China na Waarabu. Na hapa hiyo pollution unasikia hapa, watoto wadogo wengi kumekufa watoto sana hapa, hata watu wazima juu ya hii chemical. Hata ng'ombe ama mbuzi ikiguza hii maji inakufa. Ni kama iko mtu anaongaga, anaonga. Unaona, hiyo ndio sasa inatusida, tunasidagwa kunafanyikaga nini? Oh, mnaendaga saa ingine mtu akienda na huko juu kunafanyika kitu ingine, ndio hiyo mambo ikasaulika. Nĩ morĩtie honge iria inyitaga itemi harĩ ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kĩonekane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.